Sainari ni maigite giuthi kamari ni makore kamari kana kia boco kaka kamari kamari gaka ugaikia ukauga no gucinda ugaikia ngai mwega wimbo tangiri waita munodo wa kuhariria mathiko oroco ni ngukuheitha-ini riri eni Njung'wa ya mutheke we ni uthikagiriria mohoro uria bururi rathi na mbere ngikwira cia Rose ukuigua ta nguigua ako to dina ko rohoro wa Rose wa Thika no ajira ndakora niko guthikagiriria. Do you know the transport and the cabinet secretary said that crossed of the road para ni kuhigwo cia Nairobi ihigwo te aro matige kuingira tauni para ni irahigwo ni macaria farare para cigweka atiriri Nairobi ni enda kuhigwo ihigwo ngari tikaingirage no andu marithia na maguru tugacukagira ko mugacukagira riri ngeti gwikirwo haha ngara to nirahuthia traffic ngari kuhinyana na no ikuhuthia terrorism neko itie tene ko terrorism ikoragwo thini wa ngari kana ikoragwo ciri andu no mnyeru haria farasi ya higwo ri haria ngara ri na haha na gukwetagwo museum ri na nakuria kwaria mauma na kuria Kenyatta ni farasi kuhigwo na hebra ile ikwamba kuhigwo kuma February Wednesday na Saturday la hau no kwanjiriria kuona koragwo ikara no hathi ya ngari cihingwo ru farasi yothe gutire ngari ingiraga town terrorist maraingira na ngari no ikara ngari ninge gwekero ihingo mundu akiingira town ingira na capi yake ukahingura ukaingira ati mikora umire ukahingura capi yaku ukaingira town kwa capi yaku ona ndirahingura ukamenya ndure mweteke wina kaotero riu ni irahingwo no riu turoria atiriri to ni irahingwo tuguteithika na kito ni ciahingwo ithio tuhana ta andu wa kawaida no twaria na ucio secretary cabinet ucio wa kiriari nyanjirire ona andu a miari ona mateithe hau niho ndiragwiriire andu aria a miariro acio matirorio ni kwarira ni to cigwekirwo thikũ ciothe gutire ngari riukaga ri uria ragakira urenderia ramini leo ni ndina program yakwa dina program yakwa muthenya wa Monday ni huthone ndia guka guku ndirikoragwo kuria ramine ngiendia mbocori na mburi eyo ni Monday ni tuthi muthenya wa Tuesday ndendagia mitura na taritari Tuesday kahe mogoroki hoka tugothe kwa muno tukania irio na nguo ndino amya riri kindu giki ndo amya kali kindu marenda rabdi na riri ndina menu sorry kwa andu ni moiro cio ngendia ki muthenya wa Wednesday ndethagia marebe na stocking cia mitwe cimwikiraga mitwe na marebe no ndethagia thikũ ithano Thursday ndendagia ngui na mbuku kwiti koria mbuku nigetha riri ngui cingiaga kugurwo ri na cihote ri citiria mbuku ino ndicibangite muno akiri kumithona wa muthenya wa muico ni Friday rutako stock thugu no ipasi Friday muthenya wa Friday ndendagia mbake na nganangu tutiatonga Njung'wa ya mutheke heja horo waka kundeithia Jerry Wangong'u ena thina tumwe tukumuteithia nyendete George Frey muno wa kahinda ka miaka 7 endete onake anjiraga anyendete anjirire ni ekuhikia ndikamake no riu ni miaka 6 kuma anjira oguo niki kiuru nake hi professor amwirire ni ekumuhikia na kuma amwire oguo ri ni miaka 6 riu miaka 6 nake niki kiuru nake hi professor uyu enda kumuhikia ABC na riu bata uria wiho we ni etere arikie tu maundu turia ringi tuiko tukimugia miaka 6 Aka tundu tuni tukoro tukigia anu wa buruburu nake ena thina wakwa ndarikirie kumenya ni muici haya mwaka muthiru nie nemagwo ni kumwira ni njui tondu kwanja gutire kindu nie njagaga haya ni aremagwo ni kumwira ati niwe ni muici tondu gutire kindu agaga mama ni kikiuru na nie mutumia uyu riu onake ni muici
Utire moici na mucothereria. Ona kana moici kwa hatira hau hatira na problem. Kama ukumakaga arauga ati. Twendanire na nyoka bikahinda gathiangu. Nimendanire na nyoka bikahinda gathiangu. Na tugi katia. Tukiguithania ni turahikania. Kama ukugaga nimendanie na nyoka bikahinda gathiangu na makiguithana ni marahikania. Ndiragite andu kaurundo ati ni ndirahikia nyoka vi. Nirarite andu karondo ati nirahikia nyoka vi. Kuma last week ndaroya thimu. Hihi ndi murakaritie na ki professor. No arauga niragite andu karondo ati nirahikia nyoka vi. Riu akoria atia. Aroria atiriri. Hihi ndiramuri ndimurakarĩtie na kĩ professor. Nĩ mehemehe ciaku. Ndokire hikania sasa. Akĩrigwo kũrio nĩ thigari. Nĩkĩ? Kuma na mũcako mũnene. Nĩkĩ? China rĩ nĩ maigĩte gĩũthi. Kamari. Nĩ makore kamari. Kana kĩa mboco. Gaka kamari. Kamari gaka ũgaikia ũkauga no gũcinda ũgaikia kĩng'ori. Haiya. Kana ũgaikia kĩbaũ. Haiya. Maũndũ macio methagwo nũi. Rĩu no cicomoke mbeca harĩa iria warĩa kana ciage gũcomoka ũkona wacindwo tondũ kĩrĩa gĩkuo nĩ cia tũmũndũ tũrarũa ũganĩkorwo kega gũcinda ũgaikia mũndũ reke twanũrane ha screen-inĩ twa gaku kahotwo rĩ kĩbaũ gĩkarĩo rĩu kĩriha rĩ arathire maita 6 haya Mungi aratha maita 8 haya Wanjerengei aratha maita 6 ningĩ niĩ nĩ ndothĩte maita 16. Nĩ ũkũhotana. Gũtirĩ mũndũ ũhotanĩte tiga mũndũ ũmwe tu. Arabu tũramenya gĩũthi gĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ na ungumania. Tũikĩigue tũnĩ cira kĩnyamũ kĩnĩ gũtarĩ kĩndiro. Tũrauga ũrĩa arauga nĩ ekũgĩra mbeca. Mbeca ciĩ thĩinĩ gĩtiro-inĩ. Na mũcina ndarĩ aroka nayo makona cabi. Arathiĩ aranjia kũgaganyũra kĩriha. Agaganyũra rĩ araingĩra kũu. O hĩndĩ aingĩra rĩ China magĩra kĩnyamũ kĩao. Rĩu mokaga makoya kĩu makahingũrĩre mbere magatiga gĩkĩ kĩngĩ kĩerũ. Kĩrihe thĩinĩ. Rĩu moya rĩ kĩrihe thĩinĩ. Yambokera fika igũrũ. Na fika ĩno rĩ mũndũ ikaraga agũrũki. Gũthũi gwĩconja mũno. Nĩ ta Edeni. China rĩ me fika inĩ. Rĩu haha thutha nĩ mbeca mathi marangĩire. Nake kĩriha ndakĩrĩ thĩinĩ. Mathi mahingũra. Kĩriha ona kamũira mahingũrĩte nĩguo agĩmecirie mahingũre rĩ. Ndĩrona marĩiguia nĩ kĩritũ makĩria. Ũramenya mbeca iria cihaikire ithabu. Kĩriha nake rĩ ndiũ nĩ ũndũ wa riũa na kũmaka arambara thithina tondũ o maronire thutha wa gũthithina rĩ araigua ningĩ makiuga mbeca nĩ nyingĩ. Arona no ararũgama. Arathugume macini thĩinĩ. Rĩu China rĩ marona karũganye wega ithe ti makakanyure nĩ atĩ wecirĩtie rĩu wakinya kĩrĩa wakinya mũico rĩu ũkona rĩu rĩ wakinya mũico rĩu ũkona rĩu haha rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ndĩrakinyire ngĩetha mawĩra ngĩetha ngĩaga ngĩona rĩu no ndũikire mũhunjia rĩu haha nĩ kũringana na gĩthomo ũrĩa kĩhana gĩkĩo ũrona gĩthomirwo ngĩona rĩu haha rĩ ingĩgĩtha kamũndũ ndĩkahĩngĩce ũguo rĩ wa mbere nĩ gĩbica ngorĩ na mũndũ nona mbica iria cihũragwo mũreri njoke hingũre kanitha then ndekĩte mathabu ngona atĩrĩrĩ ona ndũkiuge andũ tu ona andũ 52 maingĩre tu acirika tu 52 o mũcirika rĩ o mũcirika nakĩhe tu 5 eta mũndũ wa Ngai arabu ngona atĩrĩrĩ ndigwĩka tu service ĩmwe nĩ gũkĩra tene nganjie na service 3 kwĩna first service second service na third service ndũkiuge rĩu ngiri 50 na andũ 50 rĩ na 5 rĩ 25 koguo second service rĩ ndĩna 50 third service rĩ ngona rĩu haha rĩ na 75 kiuga pastor nĩ arona kuma Monday nginya Friday rĩu ndonaga andũ mena mathĩna maingĩ mũno rĩu ndonete atĩrĩrĩ na ndanginyaga gũkongora mũndũ ta Manku ndangĩndia no mũndũ nĩona arata ake ajiji ndamwaka kamana gũbuata ndingĩtigwo
Rutha ici njoki mũngĩnjĩtaga ha ta guest nona ikai watire kioneki niki ndiwe nĩingĩkaga kĩrĩa haha rĩu ũngĩnjĩtaga ta guest na watire kioneki niki tobangire mwe mũndũ ũrĩa wanyuĩte mũrora maũndũ nĩ mathabu wekaga gakuonia wanjie kanitha rutha ici ũngĩnjĩtaga ha ta guest at least ũkaiga rĩu rĩ twĩna guest speaker mũtungatĩri tarĩu takĩria tau nĩ mũtungatĩri warehe thank you mũno njoki wambere nĩ kuga nĩ kwamba gũkĩrithia acirika Domitable na mimi wendete kĩrĩtwo Domitable highway pathway of harĩa bypass na kibo Kĩrĩa ndanjagia ministry nĩ kwenda moritũ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.